Rĩrĩ ũteti ũtanyĩtwo kũhiũhia ciande na makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na ũcindani wa gĩturwa kĩa ũngavana, rĩu ateti nĩmanjĩtie kuoya mĩerekera ya gwĩbanga na nĩguo kũiyũkia ũtongoria kaunti-inĩ ĩno, rĩrĩ ngavana Anne Waigũrũ aratiriha wathani wake wa mĩaka ikũmi. Ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ Wangũi wa Ngirici agĩtiganĩria wĩra ũyũ na kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na kũrĩa aingĩrĩte kĩharo-inĩ na gũtabania mĩcemanio matũũra-inĩ ngũrani. Mũndũ ũrĩa mwangania ndĩgũka nake. Kĩrĩmũ tĩa ngania. Kĩrĩmũ tĩa ngania. Kĩrĩmũ tĩa ngania. Niĩ ndĩ kana kogĩ. Sawa sawa. Niĩ ndĩ kana ko. Mũndũ ũcio mwangania niĩ ndĩgũka na. Tondũ mwanjĩra ndĩkathi kĩama kĩu ndĩgũka na. Niĩ ndĩgũka na kĩu mũtarenda. Sawa sawa. Reke ithuĩ twambe tũthime andũ aya marũgamĩte na ciama icu tondũ ciothe nĩ cia gũkũ Mount Kenya nĩguo kana tiguo si ni zetu PLP ndĩ ya Kĩrĩnyaga DP ndĩ ya Embu DCP ndĩ ya Nyĩrĩ Jubilee ndĩ ya Kiambu si tutaenda na moja ya hizo. Wangũi agũkorwo arĩ igerio-inĩ rĩa kerĩ rĩa gũcaria ũtongoria ũyũ kuona atĩ gĩthurano-inĩ kĩhetũku nĩarĩkirie arĩ namba igĩrĩ na tigiti kĩũmbe thutha wa gũtorio na Waigũrũ na tigiti wa UDA. Hĩa kaĩ tũtendirie Smailo na ĩkĩgũrwa na mĩeri ĩno ona tiga nĩ amokire gũtwĩka atĩ gũtugucĩria carpet ĩ na sasa saa hii sisi ndio mamasta wa kuvuruta hiyo carpet ama namna gani? There's one thing I'll promise you, mwambe kura cianyu ĩtĩkiwa akia Ngai. Na ona thengia wa gũkorwo ndanĩrĩire kĩama kĩrĩa gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria nakĩo, orĩtie kĩwanja kĩa ũteti gĩkorwo na waragania na mũingĩ ndũgathing'ĩrĩrio. Gũtũma a message loud and clear andũ arĩa marathi makiugaga kũna andũ makathurwo Kĩrĩnyaga wajue watu wa Kĩrĩnyaga si waji sisi tunajichagulia viongozi hatujichagulii kĩtĩ inyuĩ mwĩthuragĩra nĩ mambe matuonie nũ akathurwo ngavana wa Nyĩrĩ matuonie nũ akathurwo ona kahiga kile ndĩrakĩrĩkirie so tuonyeshwe pia wa Nyeri kama wa Kirinyaga anaenda kuoneshanwa si tuonyeshwe pia wa Nyeri kana atia tondu kura si andu amwe kite Nyeri haya tuonyeshwe pia wa huko Nyandarua kwenye walikuwa. Na kuona atĩ nĩ gĩturwa gĩkorwo gĩkĩerekerio maitho kĩigĩte Wangũi na ahũranĩri angĩ ana o mũndũ akĩgucia na gwake na nĩguo gwetha mweke ũyũ. Kĩama-inĩ kĩa DCP seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo akĩrirũkia bendera ya gwetha gĩturwa gĩkĩ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ agĩtanywo kũrirũkia bendera ya UDA na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri na Philip Mĩgua magĩtanywo kũhũranĩra tigiti wa kĩama gĩa PLP. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangaita kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.